Andũ a Ngai, nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri, na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye hospitali. Matarĩ na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia. Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. Hawana watu wa kwenda kuangalia. No kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. Na pia kuna watu kwenye majumba. Ciana nĩcio imagarire. Watoto waliondoka. Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũiya. Hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku. Nafasi ni ya kwako. Na nĩ ihinda rĩakwa. Ni nafasi yangu. Kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ. Kutunza wagonjwa walio kwenye mahospitali. Na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Na pia na wale walio kwa boma zao. Arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ. Wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio mahana ũguo tũroiga nĩ andũ. Hao ni watu. Na nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ. Na wao Yesu alipata kusulubiwa msalabani kwa ajili yao. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We urehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku, uri mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, muthuri ũtigĩtwo nĩ mutumia, mutumia ũtigĩtwo nĩ muthuri, ona kana mũciari ũritwo nĩ ciana ciaku, igongona rĩrĩ nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka tondũ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩakundera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ukioherwo harĩa mũrango-inĩ kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ukĩgirĩrĩrio kũingĩra haha, Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Nĩ tarĩki 7 mweri wa kanana, mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026, kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Gĩthirĩ kuma thinashara cia rũcinĩ. Muthenya mweru cia twetereire Jesu agĩcoka na ũthamakia wetĩkĩra tona nene wa ithe ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarĩra nĩtũkinyĩte harĩa
wathani muciĩ mũtheru na ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũ igũrũ. Andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cia ũhonokio, magĩtua ciira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru rĩrĩa akegooca na ũhonokio, nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩre itĩ cia ũthamaki. Nao araika marigicĩire makĩhuhaga mĩtũrirũ na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenerera mũthamaki. Mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Amwithia muno eroreri a murata wa Ngai TV. TV ĩngenagia muno rũcinĩ no nginya ndĩrorere Bishop Gĩthirĩ na ndathimaga na ciugo ciake njega muno. Nyumagara wĩra-inĩ njiguaga andanĩte muno. Na nĩtwarangagia na njeci ya nduthi nĩnjũkaga ngacĩa nao kiugo kĩrĩa ahe tondũ nĩ kiugo gĩa bata. Ona inyuĩ cokai kwĩroragĩra na nĩ mũkũrathimwo. Ona ndudu cia mwathie na ndaimenya akorwo nĩ hau gĩthiĩ njia mbere ĩkinyũkĩtie njerekeire matu-inĩ. Igoi mwarie aria ndeto na tunua, inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka. Mũkĩaria ũtheru mũaragia na tunua, mũkĩaria wendo mũaragia ta ng'ano. Arĩa mũkinyũkĩtie mũthiĩte igũrũ, mũgatĩrai maya mothe marĩ thĩ, na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie igũrũ. Mũtiganĩrie aria ndeto maragie, itherũ mwarumĩrĩra mwathani wanyu. Mũkĩmenyaga wega nĩwe mwene ciothe, mwĩthĩ-inĩ wake mũtikaga gĩa kũrĩa, kuona ũnyuo mũno ũrĩa ndũkĩaga. Maũndũ mathĩ ningĩ macũthĩrĩria, ona ningĩ mehoka ndĩ rũgendo-inĩ. Nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ, nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno. Ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya, na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni. Nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma, nĩkĩo ndacokia ngatho he gatũrũme.
Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega ndungata na ngombo ya wĩra wa Mwathani. Mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Jesũ witũ na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngakena nĩ kũmenya nĩ hinya wa Ngai na ũtorania wa Ngai. Mwathani akũrathime na Ngai akũririkane we wĩ woro-inĩ. Ngwenda tũhoe hamwe, twĩtĩkie hamwe, nĩgetha twambĩrĩrie mahoya maitũ ma rũcinĩ hamwe mũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday, tondũ ira rũcinĩ tũtingĩraga no nĩ tũingĩraga hwaĩ-inĩ. Ngai witũ nĩgetha etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, na etĩkĩre gũtũhe ũũgĩ kiugo-inĩ gĩake, na ũgitĩri wothe ũkorwo ũrĩ ho mũtũrĩre-inĩ witũ. Rekei tũhoe. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno. Ngai nĩ ndakwambararia mũno. Ngai nĩ ndakũgatha mũno. We wĩ Ngai ũtacenjagia, we wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na we wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Nĩwe watũhe mũthenya ũyũ, nĩ thengiũ Ngai. Reke mũthenya ũyũ ũiganwo nĩ mawega maguo. Reke mũthenya ũyũ ũiganwo nĩ ũtonga waguo. Twehererie maũru mothe ma mũthenya ũyũ, ũtwathĩrĩrie irathimo ciaku Ngai, tondũ wĩ Ngai. Twerirĩria kĩrathimo gĩaku rũcinĩ rũrũ, tondũ nĩ tũmenyete we nĩwe Ngai witũ. Thereria kĩgongona gĩkĩ mũrĩithi ũrĩ hinya gĩa Theophilus Church, mũrata wa Ngai. Theria meciria makwa ona ngoro yakwa. Theria mwĩrĩ ũyũ ũtagũkenagia wĩkaga o maũndũ moru moiki. Ona twageria gwĩka wega no tũremagwo. No nĩ ndakũgoca mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na ndetia ũgitĩri waku Mwathani. Ũgitĩre kĩgongona gĩkĩ, ona arĩa othe tũrĩ nao tũraruta wĩra nao. Ũmahithe mũno matigakinyĩrĩke nĩ ũrĩa mũũru. Ona niĩ ndakũhoya ũhithe mũno Mwathani, nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku. Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe ũthuraga andũ arĩa megũkũrutĩra wĩra. Nĩ wega nĩ aya ũthurĩte, nĩ wega nĩ aya wamũrĩte. Rĩu twagĩkũhoya ũtwarane hamwe na ithuĩ. Nĩwe twĩrirĩirie ũtwarane hamwe na ithuĩ. Ũtwehererie ithũngũri ciothe, ũtwehererie irĩma ciothe, ona mĩrango yothe ya igera twehererie, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩwe ngũtũũra ndungatĩte, na nĩwe ngũtũũra njarĩtie ũhoro waku thĩ ĩno yothe Mwathani. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia, na anake na airĩtu, ona ciana cia ngenge. Aya mokĩte nĩgetha tũtwarane hamwe nao. Nĩwe ũmathurĩte na nĩwe ũmamũrĩte. Reke Ngai kĩgongona kĩa ma mataũkwo na mamenye, me kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ngai nĩ ũtwaragĩria na njĩra ya iroto na rĩngĩ tũkaga gũcimenya na gũcitaũkwo. Iria ũratwĩra kwĩna maũndũ mega me njĩra, nĩ tũciamũkĩrĩte, na nĩ twamũkĩrĩte kĩrĩa ũharĩrĩirie kũrekereria thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa wĩ waku. Nĩ twĩharĩrĩirie na tũkamũkĩra kĩrĩa ugĩte nĩ ũgũtũtuga nakĩo. Kũrĩa tũkanĩtie ũrĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, Ngai ndũkareke tũkinye kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ithuĩ twĩ moko-inĩ maku tũtongorio nĩwe, twĩ moko-inĩ maku ũtugi-inĩ waku. Jesũ kĩgongona kĩa ma wĩ mwagĩrĩru, Jesũ kĩgongona kĩa ma wĩ mũtheru.
na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ndeiga harĩ we, menyete we nĩwe thayũ wakwa, na we nĩwe gĩkeno gĩakwa, na we nĩwe hinya wakwa, we nĩwe ũhoti wakwa. Kũrĩa ũnjarĩirie ngaga gũtaũkwo, ndahoya ũgitĩri waku na ũmenyo waku, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma, hinya waku wonekane. Ũtorania waku reke wonekane kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kiugo gĩaku reke gĩthiĩ na mbere kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Jehova ohora arĩa mohetwo, arĩa me ruo-inĩ marute ruo-inĩ, arĩa Ngai kĩgongona kĩa marwaru mahonie, Jesu kĩgongona gĩtheru. Ithuĩ twahoya wĩtĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ kiumia gĩkĩ, wĩtĩkĩre tu gũtũririkana, wĩtĩkĩre tu gũtũhotanĩra. Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma, rathima wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre tu wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre tu Jehova. Na tondũ wĩ Ngai, wĩgocithie. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, reke ũtorania waku wonekane. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ ũkũrathima wĩra wa moko maitũ, nĩ ũkũrathima biacara citũ, nĩ ũkũrathima mĩkĩre itũ ya maũndũ, tondũ wĩtagwo ũhoti mũtheri, na wĩtagwo ũhoti mũingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Andũ aya nĩ kũrĩ me process-inĩ ya kũgĩa na mĩgũnda, marathimĩre tĩri Ngai. Nĩ kũrĩ mambĩrĩirie kũrĩha, mahotithie kũrĩkia kũrĩha. Nĩ kũrĩ mambĩrĩirie mĩciĩ, Ngai tũma mĩciĩ nĩwe rĩke. Tũhe nyũmba citũ cia gũikara tondũ wĩ Ngai. Tũrĩkĩrie mĩciĩ itũ Jehova. Tũrĩkĩrie mĩako itũ yothe tondũ wĩtagwo Ngai. Ndũkareke mĩako itũ ĩkwame handũ, ĩrĩa andũ aya maraka nĩ tondũ nĩ andũ aku. Arĩa marĩ kĩgongona-inĩ mena mĩako, me guoko-inĩ gwaku. Marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. No tũme mĩciĩ yao ĩgĩe na thayũ, na ĩgĩe na riri. Matigake mũciĩ, Ngai kĩgongona kĩa ma, ĩkũmanyarira. Reke make mĩciĩ ĩtekũmanyarira, megũkenera na ĩgũkũgocithia. Humba riri wĩra wa moko maitũ, ũgĩtũrathima indo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, cia gwĩteithia nacio, ona cia gũteithia njiarwa na njiarwa. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Cia kũruta wĩra waku, nĩgetha ndũkahotome. Ruta wĩra waku Mwathani, wĩgocithie naguo. Tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe thayũ witũ. Nĩ ũgũtũrathimĩra wĩra wa moko maitũ, nĩ ũgũtũthereria moko maya Mwathani. Nĩ ũgũtũrathimĩra project citũ ciothe, ona iria Ngai kĩgongona kĩa ma ciĩ pending, no ũgũtũrathimĩra, na no irĩambĩrĩria na nĩ ikwambĩrĩria. Ngai nĩ thengiũ, twĩ harĩ we tondũ we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, amen, amen, amen. Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho, amerire matuĩke ngoro ĩmwe, matige kũgayania Mwathani, Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe.
nĩtwetwara mwĩtwa narĩa magatũ macambio nĩ andũ matikoerwo rĩkanarĩ na ithuĩ tũrĩa twĩre kũmakĩra nĩtwetwara mwĩtwa narĩa magatũ macambio nĩ andũ matikoerwo rĩkanarĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Na nĩ wega gũtũũra thĩinĩ wa Mwathani na gũtũũra tũikarĩte thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Nĩndona hena mũndũ wandĩka prayer request na nĩ wega kwaga kũmĩigino na nĩ wega kũmũgweta na marĩtwa. Ndona tarĩ engineer Dan Kariuki nĩ ekwandĩka inbox-inĩ yakwa wega na aroria wĩra tu. Mwathani arogocwo. Tondũ ndanoria mbeca rĩ, oria Ngai amũhe wĩra rĩ, Ngai witũ aromũririkana. Ngai tondũ nĩ ũtũũraga muoyo, ndanengera na Dan Kariuki moko-inĩ maku. Ndatheria meciria make ona ngoro yake ona mwĩrĩ wake. Ndawathĩrĩria gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa guothe angĩthiĩ. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia kĩhumo gĩake na mbara ciothe Mwathani iria ciumaga mũndũ thutha. Ndaria Ngai kĩgongona kĩa ma, ũmũririkane tu ona ũmũhe wĩra. Dan Kariuki wĩ harĩa ũrĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩaku. Ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩaku. Ndahingũrithia mĩrango yothe ĩhingĩtwo nĩ andũ na Saitani. Ndagwathĩrĩria mĩrango ĩrĩa ũhingũrĩirwo nĩ Mwathani nĩyo ũkũgerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũhotani wa Ngai wonekane na hinya wa Ngai wonekane. Hamwe nake no kũrĩ andũ angĩ maretha mawĩra matangĩhota gũkinyia ndũmĩrĩri haha. Rĩngĩ nĩ marerorera kana nĩ marathikĩrĩria na rĩngĩ nĩ marĩigua ũndũ ũyũ rĩta. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, arĩ othe mabatarĩte mawĩra Ngai, mahe mawĩra ma kĩrathimo. Heana ũhotani. Heana Ngai kĩgongona kĩa ma mawĩra ma gũgũtĩithia na ma gũkũgocithia. Kũrĩ anake na airĩtu na athuri na atumia maretha mawĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao rũcinĩ rũrũ. Maririkane tu Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Reke ũhotani waku wonekane. Reke hinya waku wonekane. We wĩ Ngai. We nĩ ũrĩ hinya. We nĩ ũrĩ ũhoti. Na tondũ Ngai nĩ ũprovidaga. Providera andũ aya. Tondũ wĩtagwo Ngai provider. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndũkae kũmaka nĩ thĩna ũrĩa wĩnaguo na ndũkae kũigua wĩna ruo rwa mũthemba o wothe. Menya Ngai nĩ akũririkanĩte na worwe nĩ ũkoragwo wĩ itũ ithuothe tũkanyitanĩrĩra tũgecirania na tũkahoyanĩra. Tũtirĩ biacara ingĩ no kũnyitĩrĩra andũ a Ngai arĩa morĩtwo nĩ hinya na kũhoera arĩa arwaru, arĩa mabataire maũndũ matiganĩte na Ngai ageka ũndũ mwega. Nĩ kũrĩ andũ manahoera wĩra gũkũ na wĩra ũkoneka. Kũrĩ andũ manahoerwo haha na Ngai witũ ageka ũndũ mũnene. Na ndaririkana mũtumia ũmwe ũranjĩrire arĩ gũkũ bũrũri wa Kenya aigagĩrĩra certificate ciake ciothe metha-inĩ rĩrĩa ndaingĩra mahoya-inĩ ma rũcinĩ na ma hwaĩ-inĩ. Ndarĩ kĩndũ kĩngĩ arĩ anyita. Na aranjĩra ndirĩ ndakorwo nginya na sadaka ya kũruta. Tondũ andũ nĩ mekĩrĩire maũndũ ma kũruta mũno.
riu ngirwo hande ta riu ngihanda kina nduri mbeca Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha akĩnjĩra nyitaga certificate ciake mahoya ma rũcinĩ na ma hwainĩ na ndamakaga kana nĩ repeat kana nĩ live akera Ngai ndĩ nyũmba-inĩ yaku ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku na nĩ ndĩretĩkia ũguo ndungata ĩno yaku ĩrahoya nĩ ndĩretĩkia kiugo kĩu ĩrathoma no rĩrĩ Mwathani he bĩba tondũ maratathi ndĩkĩrĩ namo na ndakwĩra nĩ anjĩrire no niĩ ndiakĩmenyaga nĩguo ekaga tondũ ndakĩnjĩraga mũthenya ũmwe akĩhũra thimũ na nĩ ahoete mũno njoe thimũ niĩ ndiagaga kuoya thimũ na ingĩkora missed call nĩ njokagia akĩnjĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ wega kũgĩa na ũira ndahoya wĩtĩkĩre ũhoere tu ndagĩka ĩmwe ona ndaranjĩra no kana igĩrĩ nĩgetha thiĩ interview handũ ndetĩrwo na nĩ kũndũ kwega kũrĩa ndetwo interview Ngai ahe gwĩtĩkĩrĩka ngĩmwĩra thiĩ nĩ ũkuoywo athire akĩoywo nĩ embassy na no kuarĩ ona ũmũthĩ ndiarikana nĩ embassy yako nĩyo ngũgeragia kũririkana Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ ekaga ũngĩ nake akĩnjĩra o haha Bishop niĩ njũkagĩra rũcinĩ thaa icio 11 nganyita ndawa iria nyuaga ũguo tũkĩingĩra mahoya ma rũcinĩ kana nĩ repeat ona kĩanjĩrire ũguo kana nĩ live mahoya ma hwainĩ taguo ngera Ngai ndanyuĩra ndawa ici kanitha-inĩ ndanyuĩra ndawa ici andũ nĩ marĩ na wĩtĩkio mũingĩ mũno na andũ nĩ marutĩtwo kũrũmia kiugo kĩa Ngai ndanyuĩra ndawa ici kĩgongona-inĩ na ti kawaida mũndũ kũnyuĩra ndawa kanitha no rĩrĩ Ngai ũngĩona arĩ wega thereria ndawa ici na iteithie mwĩrĩ ũyũ onake ahũrire thimũ akĩnjũria rũciũ nĩ ũgakorwo kuo kanitha-inĩ ngĩmwĩra ĩ nĩ ngakorwo kuo ndihenanagia akorwo ndĩ kuo njugaga ndĩ kuo na akorwo ndirĩ kuo njugaga ndirĩ kuo tondũ ndirorio nĩ mũndũ na nditinda ngĩheana ng'ano agĩũka akĩnjĩra ici nĩcio ithimi ciakwa na ndambĩrĩirie ndĩti ĩno kũnyua ndawa mahoya-inĩ ma rũcinĩ o waingĩra ngaigĩrĩra ndawa hau ngahoera hwainĩ ngaigĩrĩra ndawa hau ngahoera rĩu ndakũrehera resort cia mĩeri 10 wone Ngai nĩ ahonetie andũ ona ti ithuĩ tũtihonanagia no Jesũ ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ ahonanagia Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ ekaga maũndũ manene na wĩtĩkio waku no ũkũhingũrĩre njĩra mũno wĩtĩkio waku Ngai witũ nĩ mwega Ngai nĩ egũthiĩ mbere yaku tondũ nĩ ihinda rĩa gwĩta Ngai Ngai athiĩ agĩkweheragĩria irĩma cia mĩthemba yothe Bwana asifiwe sana Ngai arogũthiĩ mbere Oh Lord go before me and level every mountain Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha hinya wa Ngai ũrokorwo igũrũ rĩanyu na wĩhokeku wa Ngai ũrokorwo igũrũ rĩanyu Ngai arotwĩkĩra gũthiĩ mbere yanyu Ngai arotwĩkĩra kũhũthia mũthiĩre wanyu Ngai ũyũ nĩ etĩkĩre gũthengia irĩma ciothe Ngai ũyũ nĩ etĩkĩre gũthengia ruo ruothe Ngai ũyũ nĩ etĩkĩre na ataki ciothe na mĩguĩ yothe ĩraikio kũrĩ ithuĩ tũkamĩcokia na kũrĩa yumĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mĩrimũ yothe ĩrathĩrĩrio kũrĩ ithuĩ mathĩna mothe marathĩrĩrio kũrĩ ithuĩ tũkamacokia na kũrĩa moimĩte Ngai ruo rwa andũ aya nĩ ũrũĩ, mathĩna ma andũ aya nĩ ũmoĩ Jehova.
Ngai tũiguĩrĩre tha tu, tũririkane twarana na ithuĩ Ngai, tondũ wĩtagwo Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 40 laini ya 2, arĩria itũũra rĩa Jerusalemu maũndũ ma kũrĩhoreria ngoro. Isaia 40 verse 2. Ona reke twambĩrĩrie verse 1. Atĩrĩrĩ, ta horanĩriai, mũhorerie andũ akwa. Atĩ tũhoranĩrie na tũhorerie andũ a Ngai. Tondũ andũ a Ngai mena ruo, andũ a Ngai mena mathĩna, ũguo nĩguo Ngai wanyu ekuga. Ngai witũ aroiga tũhoranĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na twĩtĩkie Ngai ũyũ nĩ egũthiĩ mbere itũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai aiguĩrĩre ciana citũ cianake tha. Ngai aiguĩrĩre ciana citũ cia airĩtu tha, na Ngai aciehererie irĩma iria ciothe irĩ mbere yacio. Angĩ no mage kuona mawĩra tondũ gũtirĩ mũndũ moĩ mawabici-inĩ. He kiugo kĩaingĩrire ho na ndiũĩ gĩgathenga atĩa. Kiugo gĩtagwo ribaro. Atĩ ndatũmwo nĩ gavana wa gwitũ tondũ nĩ my cousin. Ndaribarwo kũrĩ we nĩ ng'ania tondũ nĩ mũwaine. Andũ aingĩ rĩu marutaga wĩra na ribaro, na nĩguo kũrĩ. No maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, ona irĩma ici ciothe ciĩ mbere itũ rĩ, ta rekei tũhoreranie. Atĩrĩrĩ, ta horanĩriai, mũhorerie andũ akwa. Ũguo nĩguo Ngai wanyu ekuga. Arĩria itũũra rĩa Jerusalemu maũndũ ma kũrĩhoreria ngoro. Anĩrĩrai mũrĩrĩ atĩrĩ, atĩ mbaara ĩrĩa rĩrarĩ nayo nĩ yathira, tondũ Ngai nĩ aharagania ithũngũri ciothe. Ona atĩ waganu warĩo nĩ wohanĩrwo. Ona ningĩ atĩ nĩ rĩhũrĩtwo na guoko kwa Jehova, rĩgacokerithio maita merĩ nĩ ũndũ wa mehia marĩo mothe. Ngai ona akorwo nĩ tũhĩtĩtie Mwathani rĩ, tondũ nĩ tũtige kuga akorwo, tondũ Ngai nĩ tũkũhĩtĩirie Mwathani rĩ, na tũkoima njĩra-inĩ ciaku rĩ, reke mbaara ici ithire cia kĩherithanio. Reke mbaara ici ithire cia gũtũherithia. Ngai tuohere mehia na mawaganu maitũ, nĩguo nĩ tũkwĩhĩtie Ngai. No toguo woheire Jerusalemu, ohera athuri aya na atumia. Njohera Ngai, ohera anake aya na airĩtu, ona ciana nyinyi. Ngai twĩrathimĩre. Twehererie irĩma ici, nĩ iraingĩha igakĩra. Nĩ iraingĩha igakĩra, ariũ na arĩa ithe witũ. Irĩma ici nĩ iratũgĩtĩra hinya. No maandĩko maratwĩra tũhoreranie. Na nĩkĩo ndĩha ngĩhoreria ngoro yaku. Nĩkĩo ndĩha ngĩhoreria meciria maku. Nĩkĩo ndĩha ngĩkũũmĩrĩria. Na ndĩrakũũmĩrĩria na wendo mũingĩ mũno wa Mwathani, na ngoro ĩnyihĩtie mũno. Ngĩmenya ona kũheo meciria maku ngũũmĩrĩrie. Ngwĩre wĩtĩkie nĩ kũrĩ Ngai. Ngwĩre wĩtĩkie nĩ ũkũhotanĩrwo. Ngwĩre wĩtĩkie ithũngũri ici ciothe nĩ ikũharaganio.
irĩma ici ciothe nĩ ikũrebwo cigwo rebwo ĩmwe, kũheo ngoro ĩyo ndĩmĩũmĩrĩrie, niĩ hakwa nyonaga arĩ kĩama, nyonaga arĩ ũtugi wa Ngai tondũ nĩguo wĩra ũrĩa hetwo nĩ Ngai. Ũrathiĩ kwĩhũgũra ũguo, ũkona kĩrĩma gĩtagwo Landlord, na ndũĩ nĩ ũrute mbeca kũ. Na onake arathiĩ kwĩhũgũra ũguo tondũ no mũndũ wa Ngai na nĩ mũndũ ũmũkinyĩtie hau, nĩ Ngai ũmũkinyĩtie hau, akaona kĩrĩma gĩtagwo rũni kĩmũteng'eretie nawe agagũteng'eria. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndathomithirie andũ na ngĩra andũ matikarumage Landlord, matikamarumage, tondũ rĩngĩ mũndũ ũcio akire kamũciĩ kau na kana mũciĩ ũcio na kathirĩ, na akoiga mbeca iria ndĩrĩonaga ho nĩ ndĩrehage gũkũ, nĩ ciaga tondũ nawe nĩ waga. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na thĩna, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ihenya-inĩ, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩrĩma gĩake kĩ mbere. Ndũbatiĩ kũ-blame mũndũ. Ũguo nĩ ihinda rĩa kũnyitana moko, mũndũ wĩnacio na mũndũ ũtarĩ, mũndũ wĩ wĩra na mũndũ ũtarĩ. Twĩre Ngai twehererie irĩma ici Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrerire athuri angĩ rĩrĩa kweragwo atĩ mboco yagũaga thĩ andũ makenyũrana, nĩ ta hĩndĩ ĩyo ĩcokete, na nĩ mũgwĩtĩkania naniĩ, nĩ mũgwĩtĩkania naniĩ. Ũngĩtara moko marĩa marakwarĩra rũhĩ nĩ maingĩ na ti kwenda, na ndũgathinĩkanie moko macio na ndũkamarĩrie ũru. Ona kaba wage kũmahe, ona kaba wage gwĩkĩra guoko kũu kĩndũ, no ndũgakwarĩrie ũru, ndũgagũthinĩkanie. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Nĩkĩo maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, ta horanĩriai, mũhorerie andũ akwa. Ũguo nĩguo Ngai wanyu ekuga atĩrĩrĩ, itũũra rĩa Jerusalemu, maũndũ ma kũrĩhoreria ngoro, anĩrĩrai mũrĩrĩ atĩrĩ, atĩ mbaara ĩrĩa rĩrarĩ nayo nĩ yathira. Ũguo Ngai nĩ aiguĩte ihoya ritũ, na Ngai nĩ aiguĩte ihoya rĩaku, ona atĩ waganu warĩo nĩ wohanĩrwo, ona ningĩ atĩ nĩ rĩhũrĩtwo na guoko kwa Jehova rĩgacokerithio maita merĩ nĩ ũndũ wa mehia marĩo mothe. Ihũra rĩa mbere Jerusalemu nĩ yahũrirwo. Ũngĩthoma maandĩko wega thĩinĩ rĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ, kĩahũthĩra kiugo kĩrĩkanĩro kĩerũ, tondũ nĩ ndariganĩrwo nĩ ibuku rĩu, ndiramenya karoho kau karoima kũ ga kũriganĩrwo. Rĩrĩa yarĩrĩirwo nĩ Jesu Kristo, tondũ nĩ rĩarĩ mũtugo wa kũũraga anabii, nĩ rĩarĩ mũtugo wa kũũraga anabii, no Jesu akĩrĩorota, akĩrĩingĩra, agĩthiĩ kũrĩkia wĩra, akiuga we Jerusalemu, Jerusalemu. Ũguo nĩ rĩatũrĩte rĩhũrĩtwo, nĩ rĩatũrĩte rĩorotetwo, we Jerusalemu, Jerusalemu, o we ũragaga anabii. Ũguo nĩ rĩarĩ na hinya wa ũragani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, tondũ bũrũri-inĩ ũrĩa tũrĩ, Ngai arona ũtariĩ nduma nĩ tondũ wa waganu, nĩ tondũ wa thakame ĩitĩtwo ya anake anyinyi, ya airĩtu anyinyi, ya athuri na atumia, ĩtariĩ ta Jerusalemu ĩyo yoraganaga. Ngai arona bũrũri witũ ũtariĩ nduma tondũ wohoi wa mĩhianano ũrĩa ũrĩ kuo, tondũ wa makanitha mothe kũgarũra na gũtuĩka cult, ahunjia othe kũgarũrũka na gũ-compromise. Ngai arondeithia na arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, kwaga kũrora mwena wa ũmotho kana mwena wa ũrĩo. Maitho maitũ tũmarorie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na tũmerekerie irĩma-inĩ kũrĩa ũteithio witũ ũngiuma. Nayo mĩgĩko ĩno ĩigĩtwo bara,
Ngai arotwaraganĩria yothe. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya gatatũ. He mũgambo wa mũndũ ũkwanĩrĩra akoiga atĩrĩ, thondekai njĩra ya Jehova o kũu werũ-inĩ, araganĩriai Ngai witũ njĩra ya gĩtwari o kũu rũng'ũrĩ-inĩ. Njĩra ĩno ya gĩtwari yaririe ũhoro wayo nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Isaia, nĩ warĩtie na njĩra njariĩ mũno. Na njĩra ya gĩtwari yaraganagio nĩgetha Jehova Jire agererie mũriũ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ ũkĩario nĩ mũndũ ũgwĩtwo Johana Mũbatithania. Akĩũcokera akiuga nĩ harĩ na mũgambo, nĩ harĩ na mũndũ ũkwanĩrĩra werũ-inĩ, nĩ mwanyitithania, na werũ-inĩ andũ no kwĩrwo marerwo maraganie njĩra cia Mwathani nĩgetha Ngai witũ acigerere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rekei tũnyitanĩrĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ, rekei tũhoranĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na tũtuĩke ahoreria a andũ a Ngai. Tondũ Jerusalemu kũiyũire mbara, Jerusalemu kũiyũire ungumania, Jerusalemu kũiyũire mahaki, Jerusalemu kũiyũire maũndũ matangĩreka ciana citũ cione njĩra. No Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, Ngai wa Daudi, ũrĩa wamũrutire rũũru, egũkũruta o harĩa ũrĩ, akwaraganĩrie njĩra ciothe tondũ nĩ Ngai. Nathi amemendete mahiga mothe. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũguo tũgĩthiĩ na mbere na mahoya, twĩtĩkie irĩma ici ciothe nĩ ikwaraganio. Kĩrĩma gĩa kwaga wĩra nĩ gĩkwaraganio. Kĩrĩma kĩa mathĩna nĩ gĩkwaraganio. Kĩrĩma kĩa maruo nĩ gĩkwaraganio. Ariũ na ithe witũ, nĩ wega kũmenya mahinda marĩa tũratũũra nĩ mahinda andũ mena mathĩna, na ndũgathekerere mũndũ ena thĩna, ndũgathinĩkanie mũndũ ena thĩna, ndũkone tarĩ ũgũte naguo. Mũndũ ti kũgũtara. He mwanake ũmwe wathire akĩrathimwo nĩ Ngai, njĩra ĩkĩhingũka, na njĩra yahingũka agĩtũrĩkĩra andũ, agĩtũrĩkĩra nginya Ngai. Nĩ ndirikanaga etirwo harambĩ nĩ kanitha ũmwe wa gwitũ, nginya arĩa mamũthomithagia merage, rĩu mĩaka ĩrĩa mwathomithirie kuma 1 nginya 8, mĩaka ĩrĩa mũthomithĩtie mũtirĩ na mbeca ta iria ndĩ nacio. Agĩtũrĩka, agĩtũrĩka mũno. Mũtungatĩri ũcio nĩ arakarire nĩ mbeca icio, akiuga mwanake ũcio acokerio mbeca icio ciake. Na itiakĩrĩ nyingĩ, akĩrutĩte 100,000. No atũrĩkĩirie andũ kanitha, arĩirie andũ ũru, mwĩre ciana cianyu citigage gũtinda toro. Rĩngĩ ona andũ matitindaga toro nĩ kwenda, nĩ kwaga gwa gũthiĩ. Na kaba ũrĩa ũratinda nyũmba akoya gĩkombe agathambia kĩa mami wao gũkĩra ũrĩa ũratinda mũng'etho ekuona bangi no nemĩra. Akĩrumana mũno. Rekei tũtigage kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai, ona rĩrĩa twetwo tũteithie andũ arĩa arwaru, ona rĩrĩa twetwo makanitha-inĩ tiga kwaria ũru, ndũkagwe kĩgeranio kĩa Ngai. Ũcio akĩgũire mũthenya ũcio, na ngĩhũrĩrwo thimũ nyingĩ mũno kuma mũciĩ nĩ andũ makĩnjĩra mũrata waku rĩ, oiga. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ warakaririe andũ mũno, atĩ we ona ndanamenya nĩ mbeca cigana akuire. Erire mũtumia, tarũma ũguo harĩa ũgũkinyia ciara, ũkĩonengere andũ aya tondũ matihotaga kũruta wĩra no mahoire, na nĩ kanitha-inĩ. Ũmũthĩ ageragia kwendia thogithi cia ciringi 5 ikarema. Ngai ndanyũrũragio. Ngai ndanyũrũragio.
Ariũ na Ithe witũ Ngai ndanyũrũragio. Ngai ndanyũrũragio. Mũndũ woka kũrĩ we ũmũhorerie ngoro, waya gũkorwo wĩ kĩgeranio-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩona mũndũ agĩkũhũrĩra thimũ agakwĩra njĩkĩra ũndũ mũna kana ũnyitĩrĩre handũ hana, angĩkorwo ndarakũhenia araria ũrĩa kũrĩ, tondũ andũ nao no makĩrĩ maheni, nĩ wega kũhoreria andũ a Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo na rũrĩmĩ very loose, na nĩ rũgeragĩria nginya wĩra wa Ngai thĩna-inĩ. No rũgererie nginya rũciaro rwaku thĩna-inĩ. No rũgererie ona kanitha wa Ngai, na maũndũ mothe no magerere thĩna-inĩ. Tuĩka mũhorerania, nĩgetha njĩra ĩno Ngai witũ atwaraganĩrie. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tuĩka mũiguanĩri tha. Na wakorwo ndũgũteithia mũndũ rĩ, tiga kwaria ũru. Wakorwo na mbeca cia kanitha cia parking ndũkũruta rĩ, tiga kwaria ũru. Wakorwo na mbeca cia ũndũ ũngĩ ndũgwĩka, tiga kwaria ũru. Wacha kuongea vibaya. Ũgũkuithia nginya rũciaro rwaku thĩna. Ũgĩciria nĩ kwĩganithia ũreganithia kũrĩ andũ. Tiga kwĩganithia kũrĩ andũ, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Tiga gwĩka ũndũ ũkenie andũ. Ĩka ũndũ ũkenie Ngai. Tondũ ũrona irima cinenehete ũguo. Kwĩ hĩndĩ ndageragia gwĩciria ũhoro wa mũgendi, rũgendo rwa mũndũ. Ndĩrona rũgendo rwa mũndũ rũritũhaga nĩ rũrĩmĩ. Kaingĩ rũrĩmĩ nĩ rũritũhagia ng'endo citũ. Waigua mũini wa rwĩmbo akiuga nĩ ta gacinga gacinaga thĩ yothe gathira. Ona nĩ kĩrĩma. Nĩ kĩrĩma. Nĩ kĩrĩma, ariũ na Ithe witũ. Nĩ wega kũhe mũndũ kĩande gĩa kũrĩrĩra. Ona no wage kũmũhe nginya tũmaĩ twa kũnyua, ũmũthikĩrĩrie tu, tondũ rĩngĩ ona ti tũmaĩ ekwendaga. Ekwendaga o mũndũ ũkũmũthikĩrĩria, amũhe mathĩna make. Bwana asifiwe sana. Ũmwĩre reke tũhoe. To maũndũ mangĩ nĩ maroka na ithuĩ magatũkĩra. Ngai ũyũ weheragia irĩma, aromwehereria irĩma. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Thama 33. Thama 33 verse 14. Thama nĩ Exodus. Nĩ 33 verse 14. Thama 33 verse 14. Bwana asifiwe sana. Nĩ hode andũ a Ngai. Nĩ hode. Nĩ mwakinya hau, inyuĩ mwamũrĩtwo. Thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai witũ, Ngai ũyũ twendete, Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake, na Ngai ũyũ itagatukania kĩgongona-inĩ, na ndikamũtukania. Kĩroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Thama 33. Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe. Araria na mũndũ ũgwĩtwo Musa. Na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Gĩtige kũmaka. Rũgendo-inĩ rũrũ na rwagĩa na thĩna rĩ, ona irĩma ciaingĩha rĩ, Jehova agĩcokeria Musa. Akĩmwĩra niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe. Na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, ambararia guoko gwaku, moko maku wĩre Ngai, ĩtĩkĩra gũtwarana na niĩ Mwathani. Ona mahinda-inĩ maya itarĩ wĩra, ona mahinda-inĩ maya ndĩna mathĩna maritũ, ona mahinda-inĩ maya ndĩratahwo, Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana na niĩ. Mahinda-inĩ maya ciana ciĩ mũciĩ nĩ kwaga school fees, na hĩndĩ ya Kĩbakĩ itiaikaraga mĩciĩ nĩ ciathomaga. Ngai ndagũthaitha ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na niĩ.
Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene, Ngai akiuga niĩ mwene, rekei tũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai witũ. Na rĩkorwo Ngai no atwarĩrie rũgendo-inĩ rũrũ, na rĩkorwo naniĩ Ngai no anjarĩrie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, anjĩre Gĩthirĩ wa Nding'ũri, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe studio-inĩ ĩno. Niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church, mũrata wa Ngai. Niĩ mwene nĩ ngũtwarana nawe. Na nĩgetha hakinye Ngai kuga nĩ egũtwarana nake-rĩ, Musa-rĩ, ũreciria nĩ atĩa Musa ekĩte? Ũreciria nĩ atĩa Musa orĩtie? Ũreciria nĩ atĩa Musa oigĩte? Mwathani arogocwo. Tarekei tũthaithe Ngai na wĩre Ngai, ĩtĩkĩra gũtwarana naniĩ. Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe naniĩ. Mawĩra-inĩ mothe ndĩraruta, project-inĩ ciothe ndĩnacio, ĩtĩkĩra gũtwarana naniĩ. Riumagarĩro rĩakwa na ihũndũkĩro rĩakwa, ĩtĩkĩra gũtwarana naniĩ. Tarekei twĩre Ngai atuĩke maitho maitũ, tondũ Jehova-rĩ, angĩtĩkĩra gũtwarana nawe, na ĩtĩkĩra gũtwarana naniĩ, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩmũgĩtĩra hinya. Nĩ kwaragania irĩma ciothe. Mwathani arogocwo. Jehova Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana na athuri aya, ĩtĩkĩra gũtwarana na atumia aya, ĩtĩkĩra gũtwarana na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nake Jehova agĩcokia arĩ we, akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene niĩ ndĩ Jehova, nĩ niĩ ngũtwarana nawe. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na rĩkorwo no tũkinye level-inĩ ĩno ya Ngai gũtũcokeria, anjĩre Gĩthirĩ, tiga kũmaka, nĩ ngũtwarana hamwe nawe. Ng'ania ta wĩgwete rĩtwa rĩaku. Ng'ania tiga kũmaka, nĩ ngũtwarana hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Nĩ niĩ ngũtwarana nawe. Ruo-inĩ rũrũ rwa kwaga gĩa kũrĩa, ruo-inĩ rũrũ rwa kwaga mawĩra, ruo-inĩ rũrũ rwa mathĩna maingĩ, nĩ niĩ ngũtwarana nawe. Ruo-inĩ rũrũ rwa rũgendo, Ngai ndekuona kĩrĩma. Bwana asifiwe sana. Ngai ndekuona kĩrĩma. Wetĩkĩra Ngai atuĩke maitho maku, Ngai ndekuona kĩrĩma. No wĩtĩkĩra kuga atĩ nĩ njũĩ ng'ania nĩ ekũndeithia, ũteithio waku na mwĩhoko waku wehoka mũndũ. Na maandĩko matheru ma Ngai witũ moigaga mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume. Na ĩyo ndĩrĩ ũtiganu, ĩ kategori-inĩ na andũ arĩa mahoyaga mĩhianano. Wĩhoke Ngai tondũ we ndũhoyaga mĩhianano. Wĩhoke Ngai atwarane hamwe nawe. Ngai arĩhũthĩra o mũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe, na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Tamakai nĩ mũkũgĩa na ũhurũko mwega. Tamakai nĩ mũkũgĩa na ũhurũko mwerũ. Tarekei ndĩmwĩre nĩ tũkũgĩa na kĩhurũko. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mũkũgĩa na ũhurũko. Meciria macio maku ũguo marathiĩ ta thaa, ũguo ũrathekererwo, ona itũũra-inĩ ũkonagwo ta ũteciragia, ũkonagwo ta ũtarĩ hakiri, rĩu ona ndũngĩtwo maũndũ-inĩ ma rika rĩaku, ona ndũngĩtwo bash, ona ndũngĩtwo party after party, tondũ ndũrĩ kĩndũ. Ũguo meciria maku marathiĩ ta thaa, Jehova nĩwe ũrakũhe ũhurũko. Mwathani arogocwo. Tondũ Jehova nĩehĩtire akiuga, akĩĩra Musa, niĩ ũrona haha, nĩ niĩ ngũtwarana nawe. Mwathani arogocwo. Aingĩ twendaga gũtwarana na andũ arĩa tũĩ, mawabici-inĩ manene ma thirikari, ma makambuni marĩa manene, ma maparastatos. Twendaga gũtwarana na andũ arĩa tũĩ. He cousin yakwa ndĩrehoka, he my brother ndĩrehoka, he mũndũ wa itũũra rĩakwa ndĩrehoka. Kwanja mũndũ wa itũũra rĩaku ũrokorwo wĩ mũthomu gũkĩra mũriũ, na no ende kũhangĩra mwĩrĩ hau mũriũ hau ũrenda gũthiĩ, na nĩarona gĩthomo gĩaku nĩ kĩega. Wĩhoke Ngai, ũcio ndangĩgũteithia, atangĩhũthĩrwo nĩ Ngai agũteithie, atangĩathwo nĩ Ngai agũteithie. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ndirikanaga niĩ rĩrĩa ndatũũraga gĩcagi, nĩ ndaikarĩte mĩaka mĩingĩ mũno, na ndageretie maũndũ maingĩ mũno makarema. No wĩra wa mbere ũrĩa wandutire gĩcagi warĩ wa watchman. Wĩra wa watchman. Na nĩguo ndandĩkithirio nĩ my first cousin.
twekira gikobia na uniform na gicogoma na ndarutire wira ucio ihinda ria miaka 4 undu uria umakagia na ukangenia na ugatuma ngoce Ngai ni tondu wondu ucio ni ucio na ndari mwihokeku muno wira-ini ucio ndioimire hetwo marua ma gucererwo ndioimire hoete rutha ndiari na mihango toni ndethaga wira ngikinderia wira-ini ucio no undu umwe ungenagia wa wira ucio no tumaga ngoce Ngai muno ni wira riria ndarutaga utuku tondu ndabangwo wira utuku ndanyitanagiria nyoni 2 na ihiga rimwe ndaguthanagiria nyoni 2 na ihiga rimwe ndararaga kesha ya mahoya na wira ni ndararaga ngihoya kuu. Bwana asifiwe sana. Na wira ucio riria twarugamirie gugituika wira ucio ni wathira niguo Ngai anjariirie na mugambo benefit cia wira ucio ciothe uthii urute riria igongona ngirega nacio nie ti ni ukurega nacio tondu yari internal security ya Posta Investment Cooperative uguo wandikitwo ta andu aria angi mena benefits cia mithemba yothe thibitari nirarihirwo ki maundu ta macio hindi gutiekire maundu maingi na witigire miaka iyo ena miaka iyo ena ri yari miaka ya magegania ciana ciakwa ciothe gutiri utageire na benefit ya thibitari iyo ya kiria kiu gia thibitari kabeo ya thibitari Ngai uria bangaga wira ri ndungihota kumenya. Bwana asifiwe sana. Na wira wathira twakibutwo he muthuri umwe na ni njui ni anjiroragira muno Facebook etagwo Julius Bet niwe wari manager wa Teleport Sacco Cooperative nigetha riu njoke nyingire cooperative thiini okaga oria mundu atigagira wocimeni ngari hau akandigira ngari ngamioya ngamithambia ngamiiga wega ngamipaki wega akwapi ule kijana yangu akanengera safi ngoya ngari ngathambia ndendete muno ngari riria wira wathirire nakuo department niwe ngikiona chance na tondu niwe wari na authority akinjita akinjiroka ngikio wira-ini wa ndereba na ngiandikwo permanent and pensionable. Rugendo rwambagiriria na wathiki na kuigua Ngai naguo ngiruta gwituika hihi wira ni uranyiha thiini wa wabici ri ni kurabatarania clerk wa procurement gwituika hihi John no ahote oye uyu Ngai nie ri ndingimutiga John no ahote pastor naweza fanya ngikio wabici ya procurement munene wa procurement thutha wa miaka 2 twinake ria gitiga wira gitigirwo giti tugakiruta wira gwituika hihi ona kuria nakuo kuria kwa human resource manager ri clerk nake ni aratigire wira igira kuo tugikiingira kuo tukiruta wira nake munene waku agitiga department ya human resource uria wi hakuhi no ngongikiremwo ni guikarira giti ona matiraririkana maundu meho matatu meri ngiruta wira gugituika atiriri mundu uria ukoragwo administration officer onake anga ni ta arathie ni ta atarathie na wagithie we gitigwo wabici nake uria munene nake agithie ngikarira wega uraruta wira na experience tina githomo na Ngai
ona matiaririkanaga na moigaga atĩrĩrĩ, ithuĩ twendaga gwĩta graduates andũ athomu, ngamarora Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo niĩ ona ũmũthĩ kambuni yakwa ndiĩtagia andũ maratathi. Ona ndetia andũ CV nĩ ceremonial. Kambuni yakwa ndiĩtagia andũ maratathi, tondũ ndietirio process-inĩ ĩyo yothe. Na ndona gĩthomo kĩega ta gĩthomo kĩa practical, ũgathoma kuma rũcinĩ nginya hwainĩ, mĩaka 5, mĩaka 4, mĩaka 3. Irĩma iria ciothe ciarĩ mbere rĩ, Ngai agĩthiĩ ciaraganĩtie. Ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ũru ũrĩa wothe warĩ mbere rĩ, Ngai agĩthiĩ waraganĩtie. Ngai agĩtwarana hamwe nani. Na Ngai nĩ Ngai. Na Ngai ndagire kũnyonekanĩra. Ariũ na ithe witũ. Na nĩ ndarutire wĩra mĩaka mĩingĩ. Ndarĩ long service. Tondũ ndaingĩrĩte 98 December 4. Na ndĩratigire wĩra just the other day. Ngĩambĩrĩria huduma. Ngĩra Ngai rĩu nĩguo. Reke thiĩ ngatungate Ngai wa irĩma-inĩ. Na kũu gacagaca-inĩ ĩno gwakĩrĩ mĩigua, gwakĩrĩ cong'e, gwakĩrĩ maũndũ maingĩ, no nĩ tuokaga mothe magagĩthira. Ariũ na ithe witũ, ndũkanae kũmaka nĩ level ĩrĩa ũrĩ. Ndũkanae kũmaka atĩ nĩ andũ ũrahũrĩra nguo. Ndũkanae kũmaka na ndũkanacagũre wĩra. Niĩ ndĩ ndacagũra wĩra. Na no ndandĩkĩtwo nĩ andũ metagwo Express Kenya Limited. Kũu ndandĩkithĩtio nĩ guka wa Nding'ũri. Tondũ nĩkuo arutaga. Ake mũico wa mweri ũgĩkinya akahũra thimũ. Mũthoni nĩ atĩa? Gũtirĩ na ũthũku abai. Okay. Ngwendaga kũmenya ũrĩa mũtari abai. Ngĩeherera. Ngĩeherera. Bwana asifiwe sana. Kũu nakuo ndathiaga na marori maya manene. Lori ĩrĩa ndatwarithĩtie nyinyi mũno nĩ ya magũrũ 22. Nene mũno, sorry, nĩ ya magũrũ 22. Niĩ turera ndũkũmĩtiga hau ĩngiĩ atĩ ngwandĩkĩte wĩra wa turera atĩ wĩcirie atĩ ũtanisumbua. Usumbue nani? Kũndũ kũu guothe Ngai akoragwo athondekete njĩra. Ũguo ndũgakue ngoro nĩ hau ũrĩ. Nĩ ũkoigaga, nĩ ũkarutaga ũira. Bwana asifiwe sana. Na kuo ngĩruta, na kuo no ndarutire, no ndathire na ngari icio kĩndũ mwaka na mĩeri 8. Kĩrĩa gĩatũmire kũu ngatiga wĩra na maũndũ merĩ. Kũinũka mũciĩ ngoria Simon, Nding'ũri ũyũ, ngĩmũria unanijua? Si we ni Anko. Ngĩtwo Anko nĩ mwana, ngĩtiga wĩra. Ndiacokire no cabi ndacokirie. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũrathiĩ thabarĩ ũgathiĩ. Mĩeri 3 ndũrĩ kuo. Ũyũ Nding'ũri ũyũ chef. Ndamũririe kama nanijua. Akĩnjĩra si we ni Anko. We ni Anko. Ngĩrigwo ndandino. Bwana asifiwe sana. O mũndũ nĩ arĩ rũgano rwake, ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Anjĩtire Anko. Ũndũ ũcio kĩndura na thĩinĩ. Ndakwĩra ndathire wabici ona ndiaricainire, nĩ cabi ndathire ngĩtiga. Ngiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo andũ a nyĩmbo cia mũthũngũthũ nĩ maikagia cabi makoiga oya cabi ciaku nyina wa Njoro rĩ, na nĩ a mũthũngũthũ rĩ, na niĩ ndĩ wa Ngai mũnene rĩ, Ngai egũkĩaga gũkĩnyonekanĩra nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Hallelujah.
nake Jehova akimwira atiri nie mwene ni nie ngutwarana nawe na ningatuma muone uhuruko. Nake Musa akimwira atiri ungikorwo ndugutwarana nani we mwene ri, haleluya, gitige gutuoya ati niguo tume haha, tondu rugendo ruru ri ni ruritu. Bwana asifiwe sana. Angikorwo Musa ona ndarenda araika haha unyite muno, ona ndarenda gituge kia mwaki, to ni amenya rugendo ruria anyitite. Inyuĩ thekererai tu inyuĩ. Bwana asifiwe sana. No guku tuikaraga tugikenete. Ndarenda gituge kia mwaki this time round, ndarenda gituge kia mwaki, ndarenda itu, ona gitutu kiaraika ndarenda. Musa akimwira atiri ungikorwo ndugutwarana na niĩ we mwene ri, gitige gutuoya ati niguo tume haha, tondu ni amenyaga rugendo ruria rorete kwambiriria ni runene. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku muno. Rekei tutongorio ni Ngai. Rekei Ngai atuoye ari we atutongorie. Twatongorio ni andu aitu ni mari fail. Twatongorio ni atumia ni mari fail. Twatongorio ni athuri ni mari fail. No Ngai ndeko fail. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ngai arotwaraganiria irima ici ciothe cie mbere itu. Ngai arotwehereria irima ici ciothe cie mbere itu. Ngai witu aroturirikana. Bwana asifiwe sana. Laini ya 16 iroiga atiriri, ni undu ri kai kungikimenyeka atia ati ni njitikirikite niwe. Kungimenyeka atia ati ni njitikirikite niwe. Nie mwene ona andu ayaku. Andu ni a Ngai ti a Musa. Ugai amen. Andu aya ni aku Ngai. Githe matiri kigongona-ini giki giaku. Ndukimekire o uria mundu erirĩirie. Kama ngigikũrana atia kigongona giaku na igongona iria ingi. Athuri aya na atumia mangikũrana atia wĩra ũyũ ni uri tofauti na mawĩra maria mangi. Githe ti aria mabatarĩte wĩra mahe wĩra. Githe ti aria mabatarĩte mĩciĩ mahe mĩciĩ. Githe ti aria mabatarĩte kũhonio umahonie. Nigetha mamenye wi Ngai kigongona-ini giki gia Theophilus Church murata wa Ngai. Nigetha ona aria maroiga kanitha ni cia Saitani mamenye ni kuri itari cia Saitani, ciao nicio cia Saitani. Uyu ni wa Ngai munene kanitha. Uyu ni wa Ngai uria uturaga muoyo. Bwana asifiwe sana. Uyu ni wa Ngai uria uri uhoti. Musa akiariria Ngai na akimuria kiuria, kai kungikimenyeka atia ati ni njitikirikite niwe. Nie mwene ona andu aya aku ri mangikũrana atia gatagati-ini gaitu nao. Tungikũrana atia? Githe ti ukihe gwitikirika twarana na niĩ ngimatongoria ri, makinyuma thutha ri, mamenye atiriri na mundu uyu ni mundu wa Ngai. Mwathani arogocwo. Githe ndu uria ungituma undu ucio woneke to riria ungitwarana na ithuĩ. Musa aragia na Ngai ti na iroto, hayai, ona ti na cioneki. Nigetha niĩ ona andu aya aku tutuike ta andu amure mekũranĩte na andu aria angi othe matũraga guku thĩ. Na riu nĩ ihoya rĩakwa na kigongona-ini giki, na ndanamwĩra no nginya twikũrane ta kigongona gia Theophilus, na twikũrane na andu aria othe matũrĩte guku thĩ. Wakorwo wendagia matumbĩ hau niho kũrathimirwo, na ciana igũthomera hau, wakire nyũmba na ũgũrĩre ngari hau matumbĩ, to no nginya twikũrane na andu aria angi. Na no nginya ũrathimwo nĩ Ngai wĩ kigongona-ini kia Ngai.
na kĩgongona kĩa Ngai gĩtihunithagia, nĩ gũciarithia gĩciarithagia. Tangĩkorwo wĩna iũndũ na maũndũ maku, ũngĩũka kũmathia Ngai nĩ ũkũmuona, na Ngai ũyũ ndatigagĩra andũ rũgendo gatagatĩ. Ngai ndagũtigagĩra njĩra gatagatĩ. Ngai ndana Mũgĩkũyũ ũrĩa ũkwĩra gĩthiĩ ũhoro na mũkinyĩre njĩra gatagatĩ. Ngai atwaranaga nawe agatigĩrĩra nĩ wakinya. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mwathani Ngai witũ arogocwo. No nginya mathanwa ma wĩra wa Ngai mekũrane na andũ arĩa marĩ gũkũ thĩ. No nginya atirĩrĩri bũrũri mekũrane na andũ arĩa marĩ gũkũ thĩ, na ndũrĩrĩ iria irĩ gũkũ thĩ. No nginya andũ arĩa amũre, arĩa mamũrĩtwo nĩ Jehova na arĩa metongoreirio nĩ Jehova mekũrane na andũ arĩa angĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũrore kana Ngai nĩ aigua thĩinĩ wa raini ya 17 ũrĩa arerwo nĩ Musa. Nĩ mũĩ Ngai witũ matũ, Ngai witũ nĩ atũiguaga. Ariũ na ithe witũ, ndũkanetĩkie Ngai ndakũiguaga. Niĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ anjiguaga, tondũ njũĩ Ngai ũrĩa njaragĩria matũ make matirĩ njika. Njũĩ Ngai nĩ anyonaga na akanyonia kũrĩa mbatie nĩ kũgera, tondũ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie maitho make matirĩ njereri. Njĩtĩkĩtie Ngai nĩ aiguaga, tondũ matũ make matirĩ njika. No cio nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrenda tũtũrĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, onaguo ũndũ ũcio ugĩte nĩ ngũwĩka. Nĩ gũkorwo, haleluya, we nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte nĩ niĩ, na rĩrĩa ngũkwarĩria nĩ rĩtwa rĩaku kĩũmbe ngwetaga. Musa arĩ mũtĩĩkanu mũno nĩ Ngai, atĩ nĩ rĩtwa rĩaku kĩũmbe ngwetaga, na rĩkorwo twetĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai. Nĩ rĩkorwo ndetĩkĩrĩka maitho-inĩ maku Baba, ũnjĩtage na rĩtwa rĩakwa. Na ningĩ enda ũhũthĩre gĩthiri rĩa kĩbandĩ gatagatĩ. Gĩthiri, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ anga matiarĩ marĩtwa merĩ. Jeremia njigua no Jeremia, Isaia njiguaga no Isaia. Ithuĩ ndi marĩtwa merĩ twarutire kũ? Gĩthiri no gĩthiri. Haleluya. Reke rĩkorwo nĩrĩo rĩũĩkaine igũrũ. No ũbatithio wa New Covenant nĩ wonekanire kĩrĩma-inĩ, tondũ Jesũ nĩ aheire arutwo ake marĩtwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩtũrĩthoma ũhoro wa marĩtwa macio maheanagwo thutha, na marĩtwa meho andũ manickname-agwo. He nickname, he marĩtwa ma ũmĩrĩria, na he marĩtwa marĩa wĩtagwo. Rĩu ũguo wĩtagwo, rĩu we ũguo wĩtagwo. Wĩtagwo ũguo tondũ wakorire gũgĩtuanwo ũguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, onaguo ũndũ ũcio ugĩte nĩ ngũwĩka, tondũ matũ ma Ngai nĩ maiguaga. Ngai ũrotũigua. Matũ ma Jehova nĩ maiguaga. Akĩra Musa nĩ ngũwĩka. Nĩ gũkorwo, na ndĩrawĩka nĩ rĩrĩ Musa, nĩ gũkorwo we nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte nĩ niĩ, na rĩrĩa ngũkwarĩria nĩ rĩtwa rĩaku kĩũmbe ngwetaga. Haleluya. Nake agĩcokia atĩrĩ, ta kĩnyonie ũrĩa riri waku ũtariĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai tondũ nĩ ũgũtũigua na nĩ ũgũtwehereria irĩma ici, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Rĩtwa rĩaku rĩrwoneneha. Ngai twaraganĩrie njĩra iria ciothe tũkũgerera,
kana nĩ cia gũthiĩ gwetha mawĩra, kana nĩ cia tũgĩthiĩ thibitarĩ reke tũhone, kana nĩ cia mĩciĩ itũ ĩgĩũka gũtahwo, ndĩgũtahwo. Mĩgũnda itũ ĩgĩũka gũtahwo, ngari citũ igĩũka gũtahwo, ndĩgũtahwo. Gũtirĩ kĩndũ gĩaku gĩgũtahwo. Ngai nĩ ekũrathima wĩra wa moko maitũ, tũhote ona kũrĩha tũmarũni tũrĩa twĩ natuo. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, thayũ na gĩkeno ũrogĩa igũrũ rĩaku. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe nani, na Ngai ũtũme rĩtwa rĩrĩ rĩakwa rĩtĩkĩrĩke nĩwe, na ndũkananogio nĩ rĩtwa rĩrĩ gĩthire, rĩtikanakũnogie, rĩtikanakũirie ngoro. Ngai wĩ Ngai. Athuri aya na atumia Mwathani, anake aya na airĩtu na ciana nyinyi, maruo mao mothe nĩ ũmoĩ. Mehererie maruo maya, mehererie mathĩna maya, mehererie irĩma ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mehererie Ngai, tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Mehererie mũrĩithi ũrĩ tha. Tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru gĩa Theophilus Church, mũrata wa Ngai. Ithuĩ tũrĩ arata aku. Ndũgatiganĩrie arata yaku, o ta ũguo warĩ ũrata na Musa, o ta ũguo ũroiga atĩ rĩrĩa ũkũmwarĩria ũgwetaga rĩtwa rĩake kĩũmbe. Ngai gweta rĩtwa ritũ kĩũmbe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gweta rĩtwa rĩa o mũndũ o mũndũ o mũndũ kĩũmbe, tondũ Ngai nĩ Ngai. Ũtũtongorie na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Musa akĩra Ngai, nyonia riri waku ũrĩa ũtariĩ. Ta kĩnyonie ũrĩa riri waku ũtariĩ. Ta kĩnyonie. Ngai tareke tuone hinya waku ũrĩa ũtariĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai tareke tuone ũhotani waku ũrĩa ũtariĩ ũgĩtũhotanĩra, no tũrathimĩre moko maya Mwathani. Ũtũrathime miumagarĩre-inĩ itũ na mĩhũndũkĩre-inĩ itũ. Ũtũgitĩre Ngai witũ. Ũtũhe security ĩrĩa twagĩrĩire. Ũtũtigithũkanie na ũru wothe ũrĩa ũrĩ thĩ. Ũtũtigithũkanie na mĩtugo yothe ya ndũrĩrĩ. Ũtũtigithũkanie na mĩkĩre yothe ya maũndũ, ona muonere wothe wa maũndũ mategũkũgocithia. Ngai ũtũtigithũkanie namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ twĩtĩkĩtie atĩ nĩ twĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe. Nĩ njĩtĩkĩtie atĩ nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe. Nĩ njĩtĩkĩtie athuri aya na atumia nĩ metĩkĩrĩkĩte nĩwe. Nĩ njĩtĩkĩtie atĩ nginya mawĩra-inĩ mao na mĩciĩ-inĩ yao andũ nĩ metĩkĩrĩkĩte nĩwe. Ngai merathimĩre tu. Na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na andũ aku, wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na mũndũ ũyũ waku, na wĩtĩkĩre kũmũgweta na rĩtwa rĩake. Wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe naniĩ, na wĩtĩkĩre kũngweta na rĩtwa rĩakwa. Ngai witũ wĩ Ngai. Ihingo iria andũ aya manahingĩrĩrio nacio, Jehova cithengie. Irĩma iria ciana tũgĩtĩra hinya Ngai wa igũrũ, Jehova tũharaganĩrie irĩma ici, tondũ nowe Ngai ũngĩhota gwĩka ũndũ ũyũ. Ngai nĩ tũkwĩnyihĩirie mũno. Ngai nĩ tũkwambararagia mũno. Ngai nĩ tũkwendete. Igĩrĩra biacara-inĩ cia andũ aya, mawĩra-inĩ maya, Ngai maingĩrĩre. Aya mararuta mawĩra ma biacara, ndũkareke maritũhĩrwo nĩ ũtũũro Mwathani. Ona maritũhĩrio nĩ thĩ ĩrĩa tũrĩ, Mwathani we mahũthĩrie.
Angĩ mararuta biacara ya kwendia irio, angĩ mararuta biacara ya kwendia irio cia mahiũ. Mambararie Ngai tondu nĩ andũ aku, no matwarere bo igũrũ mũno. Angĩ mararuta biacara cia hardware, angĩ nĩ nguo marendia, angĩ nĩ kwandĩkwo mandĩkĩtwo. Jehova, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na andũ aya, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, tondu wĩtagwo Ngai. Tũrakũririkania twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru gĩa Theophilus Church, mũrata wa Ngai, na wĩra ũrĩa tũkũruta gũkũ nĩ wa gũkũgocithia, nĩ wa gũgũtĩithia na gwĩkĩra andũ aya ngoro hinya. Ũguo maandĩko matwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Tũtikũhurunja ngoro ici, tũtikũhurunja andũ aya, tondu wĩtagwo Ngai. Tũtikũhurunja andũ aya maroka kũrĩ ithuĩ na maithori, na arĩa twanahurunja tũtekũmenya Ngai ũtũrekere. Kwaya gũkorwo tũtiathomete Isaia 40, na tũthomaga kiugo gĩaku tũgagĩathĩkĩra Mwathani. Nĩ tũgwathĩkĩra mũgambo waku, nĩ tũkũhoreria aya ngoro ciao cinamĩte, aya mena maithori ma ngoro na ma mwĩrĩ, mena ruo rwa mwĩrĩ, nĩ tũkũmahoreria. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Tũririkane tu, ririkanĩra athuri aya na atumia rũciaro rwao, andũ aya marutĩte wĩra mũritũ Mwathani wa gũthomithia ciana, magĩthomithia ciana nĩ makaire, na ciana ciao ciarĩkia gũthoma no marakaya, na ciana no irakaya. Twehererie kĩrĩma gĩkĩ kĩa mũkayo Ngai, twehererie rwĩmbo rũrũ rwa gũtirĩ mawĩra, gwaku wĩra nĩ kũrĩ, na tũretĩkia tũhoyaga Ngai ũtarĩ na njika matũ, tũhoyaga Ngai ũtarĩ na njika matũ, tũhoyaga Ngai maitho make matarĩ njereri, tũhoyaga Ngai wĩkaga maũndũ manene, Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai ũyũ arotwarana hamwe na ithuĩ. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgima wa mĩĩrĩ. Aingĩ me haha kĩrĩma kĩrĩa kĩramagĩtĩra hinya nĩ mũrimũ na ruo. Ngai twehererie mĩrimũ ĩno, ĩtĩkĩra tu twehererie mĩrimũ ĩno, tondu maandĩko maku matheru matwĩrĩte o thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama ĩno na thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia Maathani, nĩ ũgatwehereria mĩrimũ tũngĩgwathĩkĩra. Nĩ tũgũgwathĩkĩra nawe ũhonie mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩ tũgũgwathĩkĩra nawe ũhonie mĩĩrĩ ĩno. Nĩ nyonete ũkĩhonania Ngai, nĩ nyonete andũ hoeire kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũkĩmahonia, na ti ũmwe na ti erĩ, na ti mĩrimũ mĩhũthũ. Ngai ũkahonania tondũ wĩ Ngai, Ngai hinya waku ũkonekana tondũ wĩ Ngai, ũtorania waku ũkonekana tondũ wĩ Ngai. Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na niĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na andũ aku, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na kĩgongona gĩkĩ, na wĩtĩkĩre kũnjĩtaga na rĩtwa rĩakwa Ngai, ũkĩhe ũhoro, na ngaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ iria ciũkaga mũndũ wa Ngai akĩaria na Ngai kana akĩarĩrio nĩ Ngai. Ciarahũkire hĩndĩ ya Danieli, nake Ngai agĩtũma mũraika wa mbara akĩrũa na maroho macio mothe ma thamaki a Persia na Media. No Ngai agĩkorwo nĩ aiguĩte na nĩ onete ngoro ya Danieli o mbere. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtwehereria irĩma ici, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watwehereria irĩma ici, na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watwaraganĩria irĩma ici Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ ũgũtwĩta na marĩtwa maitũ, ũkũnjĩta na rĩtwa rĩakwa niĩ, ũgwĩta mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ na mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi na marĩtwa make. Ngai wĩ Ngai,
na tondu ni uri uhoti Jehova Ngai reke uhoti waku wonekane ni njui ni unjiguaga tondu njitikitie Ngai uria hoyaga matu make matire njika njui ni unyonaga no kona uria batie ni guikara no kanyonera uria batie ni guikara tondu maitho maku matire njereri nindakwambararia muno muriithi uri hinya nindakwambararia muno muriithi uri uhoti ritwa riaku rirogocwo ni thengio ni gutwaraganiria irima ciothe ni thengio ni gutwaraganiria moritu mothe ni thengio Ngai ni gutuhuthiria uguo ri ona mawira maria mothe turaruta ni meguguteithia na makugocithie tondu ni watuigua ni thengio twarana na ithui ni thengio Ngai twarana na ithui ni thengio ni tondu ni gutwarana na ithui tondu ni guconfirm kiugo giki giaku confirm kiugo giki giaku giki mwaraniirie na murataguo Musa giki mwaraniirie na ndungata yaku Musa agigutariria gitumi kiria kiratuma ende mutwarane nake no kiigua no kiuga ni etikirikite niwe mwathani confirm kiugo giki ati ni twetikirikite niwe rucini ruru to twathoma kiugo giaku itikira Ngai kigongona kia matuini gutwita na maritwa maitu ndukarore mawonja maitu na mawathe maitu ndwarorire gutondoira kwa Musa tondu wari o wira waku Ngai kigongona kiama wari o wira waku wa kwigocithia gukorwo Musa agitondoira ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rironeneha we wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga ni thengio ni gutuigua rucini ruru ni thengio ni gutwaraganiria irima Ngai ni thengio ni gutuharaganiria uru wothe ni thengio ni gutuharaganiria mirimu ni thengio ni gutuharaganiria mathiri ni thengio ni gutuharaganiria mibango yothe uria muru twi moko-ini maku Jesu we kigongona kiama na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Wi mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV. Nie njitagwo Archbishop John Githiri wa makanitha maria ndeithitio ni Ngai gukorwo ngimarithia na ngimarora ma Theophilus Church thiyothe handu ya ruma. Ngoragwo kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini ungienda kunyona muthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rucini nginya mathaa maria Ngai ekuhotithia. Na every Sunday thomaga thiini wa kanitha-ini witu wa Njatha-ini Theophilus Church. Ungiuka na ibataro ni tukuhoya hamwe twitikie Ngai hamwe na tuiguirirwo tha hamwe ni Ngai ukatunyitanire hamwe nawe utungata-ini uria Ngai witu arekereirie wa mahinda maya turi. Ngai akurathime ukinyitanira nani thiini wa Theophilus Church itura ria Njatha-ini. Ngai akurathime na aguturie wega-ini wake. Bye bye. God bless you. Gĩtĩ Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
kania imokoine maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Jehova we mwarikanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Jehova ithe wa maroho maitũ ĩtĩka mũcayo wathuri na tumiana nake na airĩtu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba
ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 7 na ngwenda tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Danieli, na nĩ tũthomete na nĩ twathomire reference hĩndĩ ĩngĩ ya kũguũrĩrio na tũgĩgĩtaũkwo nĩ maũndũ merĩ matatũ. Ũmũthĩ nĩ ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa Thaburi 104, thĩinĩ wa Thaburi 104, Thaburi 104. Ona ndinora mũno. Thaburi 104. Na mwakinya hau Thaburi 104 mũraini wa 2. Thaburi 104 mũraini wa 2 ĩrĩ thĩinĩ wa reference ya ibuku rĩa Danieli 7, na nĩ kũrĩ references nyingĩ, no Ngai nĩ egũgĩtũteithia. Mũraini wa 2 ĩroiga atĩrĩ, nĩ njũĩ nĩ twakinya hau. Thaburi 104. Ũtũire wĩhumbĩte ũtheri ta nguo. Ũtũire wĩhumbĩte ũtheri ta nguo. We nĩwe ũtambũrũkĩtie igũrũ rĩa ta kĩandarũa. We nĩwe ũtambũrũkĩtie igũrũ ta kĩandarũa. Mwathani arogocwo mũno. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya 3. Nowe ũrĩa ũigĩrĩire mĩgamba ĩrĩa yakĩrĩirwo nyũmba ciake cia ngoroba igũrũ rĩa maaĩ. Nowe ũrĩa ũtuaga matu ngari yake ya kũmũkua. Ũyũ Ngai nĩ mũnene. Ithoma ritũ rĩrĩa tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, ndĩrenda tũtaũkwo nĩ hinya wa Ngai. Atĩ nowe ũrĩa ũigĩrĩire mĩgamba ĩrĩa yakĩrĩirwo nyũmba ciake cia ngoroba igũrũ rĩa maaĩ. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Nowe ũrĩa ũtuaga matu ngari yake ya kũmũkua. Kiugo kĩu ũnyite mũno. Ngai ũyũ nowe ũtuaga ngari yake ya kũmũkua. Ũtuaga matu ngari yake ya kũmũkua. Ngai ũyũ nowe ũrĩa ũthiaga agĩtwaragwo nĩ mathagu ma rũhuho. Nĩ tũrona nyamũ ciĩna mathagu ta ma ndiũ. Ngai nĩwe ũtuaga kĩndũ o gĩothe kĩrĩa angĩenda gũgĩtua, tondũ nĩ Ngai. Atĩ nowe ũrĩa ũthiaga agĩtwaragwo nĩ mathagu ma rũhuho. O ũrĩa enda gũthiĩ nĩguo athiaga. Ngai ũyũ angĩenda gwĩtua kĩũmbe kĩna maitho mĩena yothe ũrĩa twerirwo nĩ ibuku rĩa Ezekieli, na magũrũ make kĩrathiĩ kĩrũngũrĩtio ũguo, gĩtiroina magũrũ, gĩtiroina joint. Ngai ũcio nĩ Ngai. Ũcio nĩwe Ngai. No ũcio nĩwe ũhoti mũnene. Mwathani arogocwo. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa wĩhumbĩte ũtheri ta nguo. Ehumbaga ũtheri. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. We nĩwe ũtambũrũkĩtie igũrũ rĩa kĩandarũa.
ta kĩandarũa. Ngai arotũteithia. Gĩkeno gĩakwa nĩ kũmenya atĩ Ngai ũyũ nĩ ũtheri. Ũguo tondũ ehumbĩte ũtheri ta nguo, ona nduma-inĩ athiaga atuĩkanĩtie tondũ nĩ Ngai. Ona nduma-inĩ athiaga atuĩkanĩtie tondũ nĩ ũtheri. Ũguo ndũkamakio nĩ nduma ĩrĩa ũragerera thĩinĩ wayo. Ũyũ wagũtongoretie Ngai ehumbĩte ũtheri ta nguo, na atambũrũkaga kũndũ guothe ta kĩandarũa kũrĩa angĩenda gũtambũrũka tondũ nĩ Ngai. Angĩenda gwĩtua ciũmbe inya iria imwe nĩ egwĩtua tondũ nĩ Ngai. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria. Ngai angiuga ekũgerera mathagu, ekũgerera rĩera-inĩ, atwaragwo nĩ mathagu ma rũhuho, gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria tondũ nĩ Ngai. Ngai ũyũ nĩ mũnene. Na ngai ici wonaga andũ makĩigĩra cia mĩhianano ti Ngai. Nĩ mwĩtĩo irĩ na itirĩ hinya na itirĩ ũhoti. Ũyũ ũtũire wĩhumbĩte ũtheri ta nguo nĩwe Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ ũhotaga gũtua matu ngari yake ya kũmũkua, ũcio nĩwe Ngai. Ũyũ Ngai nĩ mũnene. Ũyũ athiaga agĩtwaragwo nĩ mathagu ma rũhuho, ũcio nĩwe Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ta thikĩrĩria ũigue laini ya 4. Ti Mathayo. Zaburi 104. Zaburi 104. Laini ya 4 ta thikĩrĩria ũigue. O ũrĩa ningĩ ũtũmaga huho ituĩke arekio ake, na mwaki ũrĩa ũhenũrũrũkaga, o naguo agatũma ũtuĩke no atungati ake. Ndiamwĩrire. O ũrĩa ningĩ ũtũmaga huho ituĩke arekio ake. Huho iria muonaga nĩ ndamwĩrire na ngĩmũthomithia nĩ cia Ngai. Saitani ndangĩhota kũhũthĩra rũhuho rũhuhe mboco ciaku, kana mũngũ ũrĩa ũmbũragwo, kana rũhuhe nyũmba yaku yambũke mabati. Saitani ndangĩhota. Ũndũ wothe wekwo nĩ rũhuho nĩ Ngai ũtũmaga arekia kĩa mbara. Ona tornado iria muonaga na kũu thĩ cia nanja ti Saitani. Saitani ndarĩ rũhuho angĩhota kũhũthĩra. Gĩtirĩ kĩndũ kĩrĩ kĩmũndũ gĩkĩ. Niki mũndũ ũguo gĩtakunye, gĩtirĩ ũndũ kĩhana. Gĩikarĩte o ũguo nde, gĩtirĩ ũndũ kĩrĩ, gĩtigakũmakie. Saitani ndakanakũmakie, ndarĩ kĩndũ arĩ. Ona hoia mĩhianano gũtirĩ hinya marĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O ũrĩa ũtũmaga huho ituĩke arekia ake, ũcio nĩwe Ngai. Nĩ atũmaga rũhuho rũtuĩke araika ake, rũtuĩke arekio ake, rũgathiĩ rũkombũra kũrĩa guothe kwĩna ũhoi wa mĩhianano na kũrĩa waganu waingĩha. Rũkombũra na ndorio kĩũria nĩ mũndũ. Na mwaki ũrĩa ũhenũrũrũkaga, o naguo agatũma ũtuĩke no atungati ake. Rũheni nĩ rũingĩraga nyũmba rũkahenũka, ũkonaga nginya nĩ rwaregera nyũmba, rũtikanakũmakie. Bwana asifiwe sana. To nĩ rwa baba wanyu. Nĩ rwa baba wanyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Ruheni nĩ rwa baba wanyu. Marurume nĩ ma baba wanyu. Mbura ya mbembe nĩ ya my dad. Hallelujah. Ngwa na ithingithia nĩ cia baba witũ. Ũndũ ũcio ũngenagia mũno. Gũtaũkwo o ũguo tu. Na ũgakorwo nawe nĩ ũtaũkĩtwo ũguo. Ũgatiga kuona rũhuho. Ta rũrĩa rwĩtagwo ngoma cia koko igata-inĩ. Ngoma nĩ ciara. Ti ngoma. Ngoma ndarĩ rũhuho angĩhota kwarahũra. Ndarĩ kĩndũ angĩhota gwĩka. Nĩkĩ ũheaga Saitani hinya ũguo na ndarĩ kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 5 Thaburi 104. Ngwĩciria nĩ twandĩkĩrwo hau nĩgetha tũnyite. Yeah, good. Producer nĩ atwandĩkĩra. Thĩrĩ amĩakĩrĩire igũrũ rĩa itina ciayo. Thĩrĩ amĩakĩrĩire igũrũ rĩa itina ciayo. Ndĩkae gũkenyenyeka ona tene. Na gũtirĩ mũndũ itina ciayo kũrĩa irĩ oririe Job. Kwĩ hĩndĩ Job endaga kwana ta angĩũkĩria kĩrĩa agĩkirio. Akĩrwo ta wĩhande wega ta mũndũrũme ngũrie ciũria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Itina cia thĩ-rĩ, nũ ũngĩhota kũmenya kũrĩa irĩ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Korwo andũ arĩa ogĩ na arĩa mathiaga kwa mweri, angĩ magathi kwa njata, korwo nĩ moĩ kũrĩa itina cia thĩ irĩ, mangĩanathi kũhagũra itugĩ, thĩ ng'aũke. Ĩno nĩ secret ya Ngai. Ĩno nĩyo thiri ya Ngai witũ. Mũriũ nĩoĩ kũrĩa itina cia thĩ irĩ. Thĩ-rĩ amĩakĩrĩire igũrũ rĩa itina ciayo. Ndĩkae gũkenyenyeka ona tene. Mwathani arogocwo. We nĩ ũĩ harĩa gĩtina gĩa thĩ kĩrĩ. Ona wĩ mũthamaki. Ona kwa kwanyu nĩkuo kũroima maguta maingĩ. Na angĩkorwo bũrũri wanyu nĩguo ũhũrĩte andũ arĩa aingĩ thĩinĩ wa thĩ. Nĩ ũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ũyũ nĩ Ngai na nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ-inĩ ya 6 tũkinyie hau. Atĩ wamĩhumbĩrire iria rĩrĩa inene tarĩ itonyo. Thĩ ĩno yahumbĩrirwo iria kũrĩa tũthiaga beach-inĩ nĩ itonyo rĩa thĩ. Nĩ ũthaka wa thĩ. Nĩ mindira ĩrĩa wĩkagĩra gũtũ. Hallelujah. Nĩgetha ũnyite wega. Itonyo nĩ kĩndũ gĩthaka. Itonyo nĩ nguo thaka. Nĩigua mũndũ akaika wĩna matonyo mega ĩ. Ngai ahumbĩrire thĩ ĩno itonyo rĩa maĩ tondũ nĩ Ngai. Ũyũ ndathĩ itherũ. Maĩ magĩikara mathikĩte irĩma. Magĩathwo. Na maĩ nĩ mathĩkaga harĩa maigirwo matithamaga. Irĩma nĩ ciathĩkaga harĩa ciaigirwo itithamaga. We nĩwe ũthamaga. Gathiĩ kũgia andũ na Ngai. Bwana asifiwe sana. Wamĩhumbĩrire iria rĩrĩa inene tarĩ itonyo. Ĩno thĩ yahumbĩrirwo iria rĩrĩa inene tarĩ itonyo. Maĩ magĩgĩikara mathikĩte irĩma. Ngai arotũteithia. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 7. Ke tũingĩre raini ya 6. Ningĩ ngĩcioka ngĩona nyamũ ĩngĩ ĩhana ta ngarĩ na ĩkagĩa na mathagu mana mũgongo ta ma nyoni. Ningĩ nyamũ ĩyo ĩgĩkorwo ĩrĩ na mĩtwe 4 na ĩkaheo hinya wa gwathana. Hinya wa gwathana.
yaringithanio na nyoni nĩkĩ? Tondũ wathani wayo ti wa gũtũũra. Wathani wayo ti wa gũtũũra. Ta thikĩrĩria ũiguĩra-inĩ ya 7. Ningĩ thutha wa ũguo ngĩona maũndũ mangĩ na cioneki icio cia ũtukũ. Ngĩkĩona nyamũ ĩngĩ ya kana, nayo yarĩ ya kũmakania, na ĩgatuua na nda mũno nĩ ũrĩa ĩgĩte na hinya mũkĩru. Ningĩ ĩkagĩa na magego ma kĩgera manene mũno, na ĩgacangarara. Mwathani arogocwo. Ĩgacaranagia. Njokere. Ĩyo nĩ tharũku haha. Ningĩ thutha wa ũguo ngĩona maũndũ mangĩ ma cioneki cia ũtukũ. Ngĩkĩona nyamũ ĩngĩ ya kana, nayo yarĩ ya kũmakania, na ĩgatuua na nda mũno nĩ ũrĩa ĩgĩte na hinya mũkĩru. Ningĩ ĩkagĩa na magego ma kĩgera manene mũno, na ĩgacaranagĩria kĩrĩi, na ĩkahehenjanaga, nacio irembuĩ ĩgacirangĩrĩria na makinya mayo. Haha nĩ tũkũrora kũrangĩrĩrio na makinya. Ningĩ nyamũ ĩyo nĩ yekũranĩte na nyamũ icio ingĩ ciothe cionekete mbere yayo, na yarĩ na hĩa 10. Rĩu hau nĩho tũraingĩrĩra ũhoro wa ũthamaki. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Raini ya 8 ĩkoiga, niĩ na niĩ ngĩcũrania ũhoro wa hĩa icio, na ngĩkĩona atĩ he rũhĩa rũngĩ rũkũmera gatagatĩ-inĩ ga icio rũtarĩ rũnene. Rũhĩa rũkũmera gatagatĩ-inĩ ka hĩa icio ingĩ rũtarĩ rũnene, na rũhĩa rũrũ rwĩna meaning yaruo ona ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩa 3 thĩinĩ wa icio ciuma ho mbere ikĩmunyũka biũ. Naruo rũhĩa rũu rũgĩkorwo rwĩna maitho ta ma mũndũ, na rũkagĩa na kanua gekwaria ndeto cia mwĩĩro. Na nĩ twahutirie hanini ũhoro wa ndeto cia mwĩĩro, na tũkĩnyita ũhoro wa ndeto cia mwĩĩro. Ningĩ ngĩcoka ngĩcũthĩrĩria o nginya ngĩona atĩrĩ, itĩ cia ũnene ciarehirwo ikĩigwo thĩ, nake ũrĩa ũtũire ho kuuma o tene na tene agĩikara thĩ ho, nacio nguo ciake cierũhĩte o ta ira. Nguo ciake cierũhĩte o ta ira. Nĩ twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi atĩ Ngai ũyũ ehumbĩte ũtheri. Nguo ciake cierũhĩte o ta ira. Njuĩrĩ ya mũtwe wake ĩkahana o ta guoya wa ng'ondu mwega mũno. Ningĩ gĩtĩ gĩake kĩa ũnene kĩarĩrĩmbũkaga nĩnĩmbĩ cia mwaki, namo magũrũ makĩo marĩ ma mwaki ũgwakana mũno. Nĩ tuoiga Ngai ũyũ no etue kĩndũ o gĩothe angĩenda gwĩtua. Ngwĩciria nĩ wanyita thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, na twathoma Thaburi 104. Twathoma Thaburi 104. Nĩ waigua ũrĩa nake Danieli atarĩria. Nĩ waigua ũrĩa nake, na nĩkĩo ngwĩraga Daudi arĩ mũndũ mũũgĩ mũno. Nĩ waigua ũrĩa Daudi nake atarĩirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Ngai arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Rĩu twĩ thĩinĩ wa Danieli chapter 10. Tũgathoma reference ĩno ya chapter 10 nĩgetha tũcoke tũingĩre verse ĩno. I mean chapter 10 verse 10, sorry. Nĩ verse 10. Anga nĩ ndeng'eririe syllabus na ndĩbatiĩ gũgĩteng'era mũno nĩgetha tũthiĩ tũkĩnyitaga. Ibuku rĩu rĩa Thaburi 104 ũrĩthome na ũrikĩre thĩinĩ wa Danieli chapter 7. Nĩ ũgũthiĩ waramĩirwo nĩ ũũgĩ wa kiugo kĩa Ngai, na nĩ ũgũthiĩ ũkũranĩte maũndũ, ũkona Ngai ũyũ rĩ warĩ kuo nowe wĩ kuo ona ũmũthĩ, na ndacenjagia kana akagarũrũka. Nĩ tũkũhutia ũhoro wa ũthamaki hanini, ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũteithia na ũrĩa egũtũbundithia, tondũ nĩwe ũtũbundithagia. Niĩ ndingĩhota gũthomithia, Roho wa Ngai nĩwe ũthomithagia. Na rũciũ tũkaingĩra thĩinĩ wa Danieli
chapter 7 verse 10. Tukaingira thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 7 verse ya 10 nigetha tũrore reference yayo, na Ngai atũteithie tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia na tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, anabii a Ngai a tene, tuone marĩtie atĩa ũhoro wa mahinda maya tũrĩ. Tondũ Danieli no wage gũtaũkwo, no waingĩra reference-inĩ 2-3-4 ũgataũkwo nĩ kiugo ũrĩa kĩroiga kahora, na ũgataũkwo nĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ, na ũgataũkwo nĩ ũtũũro ũrĩa tũratũũra. Ngai arohitha mũno thakame-inĩ theru ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Ngai akũhithe mũno thakame-inĩ yake theru. Mwathani arogocwo mũno. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, na metha ĩrĩa watwarĩra nĩ yatũkenia. Metha ĩrĩa watwarĩra rũcinĩ rũrũ nĩ yatũigana. Metha ĩrĩa watwarĩra rũcinĩ rũrũ nĩwe ũkũmĩarĩte. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũteithie gũikara ta kiugo gĩaku, no teithie tũhote gũgũtungata. Ndeithia hote kwarĩria thĩĩno kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, na kũruta andũ aku na kũmomĩrĩria na kũmekĩra hinya na kũmathaithanĩrĩra, tondũ wĩtagwo Ngai. He ũhoti ũyũ wa ũtungata ũyũ, he hinya ũyũ wa ũtungata ũyũ, na ũndongoria rĩwe Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno, tuonane hwaĩ-inĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Ezekieli na ũrĩa ũngĩ Ngai witũ egũtũteithia. Ũgitinde na thayũ wa Ngai, na ũmenyererwo nĩ Ngai, na ũgitĩrwo nĩ Ngai. Na riũa rĩa wega rĩrogĩa igũrũ rĩaku, ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, thayũ wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Ũrĩwehererio mĩkosi yothe, mĩtino yothe Ngai atwehererie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mĩtino yothe ya barabara Ngai atwehererie. Mĩrimũ yothe ya mĩmitũko Ngai atwehererie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Rũciaro rwaku Ngai arũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Shalom, shalom, shalom. Ngai amũrathime na amwĩke wega na amũtũrie tha-inĩ ciake. Tuonane hwaĩ-inĩ. Korintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church
ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai, ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Andũ a Ngai nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri, na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye Kũrĩ matarĩ hospitali. na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia. Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. Hawana watu wa kuenda No kuangalia. kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. Na pia kuna watu kwenye majumba. Ciana nĩcio imagarire. Watoto waliondoka. Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũiya. Hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku. Nafasi ni ya Na kwako. nĩ ihinda rĩakwa. Ni nafasi yangu. Kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ-inĩ. Kutunza wagonjwa walio kwenye mahospitali. Na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Na pia na wale walio kwa boma zao. Arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ. Wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio mahana ũguo tũroiga nĩ andũ. Hao ni watu. Na nĩ akuĩra mũtharaba-inĩ. Na wao Yesu alipata kusulubiwa msalabani kwa ajili yao. Mũtharaba-inĩ. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. We ũrehoka Ngai akwehererie ruo ngoro-inĩ yaku, ũrĩ mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai, mũthuri ũtigĩtwo nĩ mũtumia, mũtumia ũtigĩtwo nĩ mũthuri, ona kana mũciari ũritwo nĩ ciana ciaku. Igongona rĩrĩ nĩ rĩaku. Ndũkae kũmaka tondũ kĩambĩrĩria gĩaku na gĩaku ndera nĩ ũkũrĩkia wega. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ũkĩoherwo harĩa mũrango-inĩ kũrĩ megũkuohorera kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũkĩgirĩrĩrio kũingĩra haha, Ngai nĩ egũkuonia ihonokero rĩngĩ. Nĩ tarĩki 7 mweri wa kanana mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026 kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, tũgĩthĩnjĩrwo nĩ Archbishop Dr. John Gĩthire kuma thinacara cia rũcinĩ. You